Yes, tũingire ngathĩti-inĩ mũndũ gwĩtwo Kamau. Hatirĩ ũndũ ũngĩ thengio mũno na nĩ twagethio nĩ Mr. Jagon. Untouchable. Mwarimũ Jagon. Ni untouchable kuma kũrĩa Murang'a nĩ atũgeithia. No mwĩre akũgeithirie rĩrĩ. Njamba wa makutano. Nĩ wega. Njamba wa makutano geithĩka. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jumatatũ nĩ mwambĩrĩrio. Mweri 2 mweri wa 2 twĩ mweri mwerũ Njoroge. Ko nĩ mweri 2 wa 2. Mwaka nĩ ũkũrire ũyũ mweri mũgima nĩ wathira. Januari ĩngĩ tũkamĩona Ngai atũkinyeria 2027 mwaka wa gĩthurano. Ngathĩti ya Devolution ĩrauga hena kũhithĩrĩra kũnene mũno kwa ciĩko iria tũrona ciĩkĩtwo na makĩria ngahĩa cia kĩũteti iria itũngĩtio ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi wa Gachagua mũtongoria wa kĩama kĩa DCP. Njoroge Rigathi wa Gachagua nĩ mũtongia ngahĩa nyingĩ mũno mũno kũrĩa makanitha-inĩ kuma Mwĩki Limuru gũthiĩ nginya kũrĩa Kiambu gũthiĩ nginya Nyĩrĩ. Rĩu tũrakĩrwo atĩrĩrĩ ko no wĩtĩkĩre tũthiĩ karatathi namba 4 na namba 5 nginya namba 6. Thigari cia DCI nĩ iraherire gwĩka ũthuthuria ngahĩha icio ciratigĩra rũhonge rũrĩa rũthuthuragia borithi mĩgendere na mĩtugo yao rwa IPOA. Tondũ nĩkĩ maraugire thirikari ĩroigire atĩrĩrĩ thigari citingĩka ũthuthuria itingĩthuthuria cio cienyewe. Ũguo megũthuthurio nĩ IPOA borithi. No mũraiya agĩkorwo nĩ harĩ mũraiya wa ngahĩha-inĩ ici rĩ ũcio ndarĩ na mũthuthuria. Kũu nĩkuo kũhithĩrĩra. Mũraiya ũyũ na ingĩ nĩ ateti rĩ okũrĩra ũguo ndegũthuthurio ũguo hatirĩ ikinya ekuoerwo. Nĩyo yetwo the grand cover up. Joshua Nkanatha akoragwo ari commissioner nĩguo niwe commissioner Central Regional Commissioner arari haha na gĩthũngũ ũtaũrĩa koiga atĩrĩrĩ the investigations have been taken from the DCI ũthuthuria nĩ weheretio kuma kwĩ DCI and will now be carried out by IPOA ũgatwarwo na ruo gwĩkwo nĩ IPOA and that is for obvious reasons that we cannot investigate ourselves. Sorry na gĩtũmi kĩiganu rĩ nĩ kuga atĩrĩ nĩ tondũ ithuĩ twĩ maabitha a borithi rĩ tũtingĩthuthuria. Haya gwatwarwo ũthuthuria gwatwarwo kwa IPOA gĩtũmi kĩngĩ nĩ tondũ nĩ kũratuĩka kwĩna rogue police officers kwĩna borithi maregenyũkĩte marĩ na mĩtugo mĩũru acio no mathuthuririo nĩ IPOA tondũ thigari citingĩka ũthuthuria thigari nĩ ihithanagĩrĩra. He mũndũ gwĩtwo Timothy Kariuki ũrĩa nĩ advocate of the high court kana nĩ aratũta mawakirie arauga atĩrĩrĩ IPOA ndĩngĩthuthuria mwananchi wa kawaida no gĩkorwo na gathĩna kĩrĩa IPOA ĩthuthuragia borithi. Koguo mwananchi wa kawaida rĩ mwananchi wa kawaida na ingĩ nĩ ateti aya rĩ o rĩu matigũthuthurio nĩ mahithĩrĩrwo koguo ũndũ ũcio ũkũrĩra ũguo. Nĩ tondũ ndaigua the attack footage nona footage ĩrĩa kana video ĩrĩa tuonire rĩ they in the public domain captures crudely armed male members of a gang. Video nĩ tũrona nyanake tiforithi nyanake raia ya kawaida ituĩte mĩkora raia ĩyo ĩgũthuthurio nũ mathiũrũrũkĩirio flanked magitĩirwo nĩ borithi. Yes koguo borithi nĩ megũthuthurio no raia ĩno yarũaga rĩ ĩno ĩna mĩũthĩ rĩ ĩno yahũraga ngari cia tongoria rĩ raia ĩyo ĩ hau ĩgũthuthurio no grand cover up. Ũrĩa harokĩra thĩna watwathi IPOA rĩ it would mean even the politicians and gang members were part of the common criminal plan would matikohutio. Rĩu Rigathi wa Gachagua nĩ hũrĩte ũndũ ũcio mũno na akauga kuma kĩambĩrĩria rĩ thirikari nĩ yonanĩtie ndĩrutĩire ngoro-inĩ yayo thirikari ndĩendaga kũnyita mĩkora ĩyo kuma kĩambĩrĩria ũngĩrora ũrĩa tũrũgano tũu tũrathiĩ thirikari ngoro ya thirikari ndĩrĩ hau kũnyita andũ acio. Tareke tũrore cover up timeline hau page 5. 1. Attack is reportedly planned in a meeting in Nairobi by police, politicians and a gang on January 26, where intelligence report on Rigathi Gachagua's visit to Othaya is shared. Nikuratika kwa na mũcemanio kana matharĩkĩro nĩ yambĩte gũbangwo mũthenya thikũ igĩrĩ mbere na yabangirwo kũ Nairobi kũrĩa gwatuĩkire atĩ nĩ kwarĩ na ũgacĩru ũrĩa wonanagia kana ũhoro wĩgiĩ icera rĩa mũndũ gwĩtwo Gachagua mwena wa Othaya wĩtimarĩ nĩ yarĩrĩirio no rĩa agatharĩkĩrwo. The goons and the rogue police officers are briefed and transport arranged. Makĩrwo rĩu wegeko no geko na gĩcoka gwĩbangwo atĩrĩrĩ
mugakuo no mugathi kuu kana mugakinya kuu atia. Wa gatatu, attack of cars is carried out on January 28th. Interior CS Kipchumba Murkomen orders an investigation. Na nona tharikira iki kamwe 28 ni minister wa ugitiri wa thiini ugitwo Kipchumba Murkomen negire ni gukugia na uthuthuria. Government loyalists and the bloggers spin narrative that Mr. Gachagua stage managed the attack. Andu aria metagwo government loyalists ni andu aria mendete thirikari, maigua thirikari yagwetwo makainainari kana magatihari marauga atiriri na ru bloggers iria ciemona wa thirikari ciria atiriri undu wa Gachagua uyu ahurwo kuria wetimari niwe gwibangite atharikirwo nigetha aiguirwo tha. Wa gatano, munene wa borithi niwe Douglas Kanja agiatha munene wa uthuthuria goko Central ambiririe uthuthuria na ihenya muno. Kogo nona DCI ni athirwo akirwo ambiririe gwika ki uthuthuria na ihenya muno. Murkomen kuri January 28 reiterates order to investigate the attack, agiteterithio ringi na agikinyiriria muno uthuthuria ucio wiko ati kwa watho murute kwina uthuthuria rathi na mbere. Haya, kuri mweri 29 mweri ucio rathirie wa January, Joshua Nkanatha uria ni Central Regional Commissioner akiuga IPOA niwe guthuthuria giko kiu gia kuria uthaya. Uguo ni kuga atiriri muraia wothe urahusikanire na horo ucio ri ni ehererwo ni ahithirirwo. Haya, tuthie namba 6. He mundu raiga undu hangaga gwitikania nake tatamba tuthikiria andu marario horo wa kira kiwe kurati katiriri mundu gwitoka guthia rauga atiriri na tuwe ndiraregana nake raiga atiriri politics is not a source of sanity, especially if two wings are in combat for high stake interest. Iri andu eri mararurira kindu kimwe ri na kindu kiu no nginya kina fatari ni kugiaga na njukaniririo. The attack in the church was simply stupid. Wari uri mugutharikira kanitha. But government politicians are downplaying it because it is intended to gain. It was the intended gain backfired. No ri ateti aria memona wa thirikari ni marahũthĩrĩria tondu niki kindu kiu nikiagarurukire uria mecirege mekugunĩka na tharĩkĩra yo ri niko magarũrũkĩte wari ũrimũ ona ndende njoro ni araugire because no professional security officer would condone the attack. But in politics, government of the day uses security departments to manage politics. Hena muthiruge hau retwo political scientist John Okumu. Araiga the government wants to manipulate the incident to look as if Mr. Gachagua is battling with his own community. Thirikari enda kuhuthira kiundu giki nigetha kuoneke Rigathi wa Gachagua ni ararua na andu wao, ni ararua na ruriri rwake na tiguo wari urimu kutharikira Rigathi wa Gachagua kanitha-ini. Ona ti Gachagua ona kutharikira andu na kuoneka nyanake ona tweherie Gachagua na thirikari andu gutharikirwo haria mari me either kanitha thukuru kana thibitari kana na maratharikirwo ni tondu wa mundu etongia kiutetiri then that is kindu kiagire gukumithio makiria makao turorete wa githurano. Page 7 ni turio hau president ni aragura kanitha iheo gitio respect churches ya wakorona murugamo uria winaguo na ni ndakona murugamo uria ndinaguo reke tutige gutwara ngarari citu kanitha-ini tuhe kanitha gitio na thirikari yake onayo itie kanitha. Yes na inyu ateti mutie kanitha mundu wothe ahe kanitha gitio kiria gikiayo. Kanitha nikuo mundu wothe Njoroge oragira hindi iria kwagia thina ruge ko worira kanitha-ini wakorwo kuo ri niko kungi tungigithie na nona kaundu kamutigo kaga andu gutharikirwo me kanitha-ini ri ndigathiete na mbere tono rikane December ri governor wa kundu gwitwo Kiambu ni atharikirwo kanitha kuria Gatundu North. Last December in Gatundu North descended into chaos when supporters of Kimani Wamatangi and Thika Town MP clashed verbally, each attempting to assert dominance. Ne hindi ria ni gogona riari ria kanitha Kiambu kundu gwokitwo ni atumia mekirite itambaya cia kanitha wa Idi na tumifuta turio njira twa sume na mifuta ya sume na tikawaida okore mutumia ohete gitambaya Hidio dali kuria kanitha wako muthaisa Friday ndoni atumia agiru ndure mehumbaga wega ndungi expect mutumia wa gekiro kiu ekirite kamufuto ga sume no alivika no nducio. Page 6 mung'ethaniro urera president William Ruto we ndugacinda uguo arauga ati agacinda na kura milioni 3 ri arerirwo macio ni maheni ati no oire wathani Kenya toria Tanzania kurathire
Tanzania style power grab in 2027 no ati acinde geke githurano arerirwo ni Rigathi wa Gachagua geke ndugacinda ona Kalonzo niguo aramwira the truth is that you have no chance of winning na president ni maramwirire tiga gutinda ugithia ugiturumaga ukiuga ati turi akigu tutiri akigu ni turamenya uria tureka na ukahotwo na kura nyingi muno Ruto na Ruto araiga agacira na kura milioni 3 makiria kura milioni 3 areri ucio ndakona ndangĩona kura ta icio no ekire tore Tanzania kurekirwo haya Rigathi wa Gachagua ni arerire president utige kugayania atongoria a nyumba ya Mumbi na igeria ria kuria kugayania Agikuyu will fail terribly yeah niguo arerirwo ni Rigathi wa Gachagua ekuria kundu kuretwo gituge kuria Murang'a niguo na wona uria kirende gikumira na ndegio ko ni gituge kuria county ya Murang'a na kurati marathite mariothe na kurati kire maraigire megucoka guthi mariothe atongoria ya amung'ethaniro nigetha na icekuini megutwira no karirukia federa acindane na William Ruto githurano giukite kia mwaka ukite gia 2027 Mheshimiwa Madhakarwa arerire president wetu kurwa nawe locally regionally na internationally atiri handu ndukuheo kanya ga kuhuhia will fight you locally regionally and internationally okay ni uhitirio bururi muno president William Ruto na ndukona 2027 o tiga wekire tora Tanzania kurekirwo haya mundu gwitwo Ototsi ni ukumuona page 7 page 7 Ototsi etagwo Vihiga senator uria nowe ODM co deputy party leader etagwo Godfrey Ototsi ni aritie na gatheti no naraiga atiriri ati kiama kia ODM kiraranirwo kuma State House matua make ODM maratuo kuma thingira wa iregi na menye uyu Ototsi ni umwe wale mararegana na riri na kiama kia ODM kunyita mbaru thirikari kana kunyita mbaru William Ruto kana yana thirikari nyandandu tugithi page 8 ri hena ndete gwikira mwananchi kieha tondu kuratika atiriri mundu gwitwo chairman wa kiama kia chairman wa IEBC etagwo Erastus Ethekon arauga ndari na mbeca na rega kwaga kwa mbeca ri he maundu mamwe gugutuma kana maundu mamwe mabata makare magwikika kumbe arenda ciringi bilioni 22 tondu githurano giothe gibangirwo ciringi bilioni 63 rugo atuka ni araga 22 billion hena ihoro ria 22 billion kumbe no na rugo kaiga kwaga kwa mbeca ici ri ni gutuma mawira mamwe ma bata mage tondu riri kamau kumbe thirikari kana IEBC no nginya ihurane na riri misinformation rutiga kwamba guthomithia andu maundu megi horo wa githurano kumathomithia maundu maria moru kana ma maheni mairitwa andu haya undu ungi IEBC no nginya ona ithuĩ tuthomithie raia etigwo ni civic education voter education na kiria undu ucio ungi ni maundu megie election security preparedness githurano kiandaga security muno staff training andu aria makoithia kura ri andu aria makaruta wira ucio no nginya matrainwo welfare and logistics andu acio meguthia atia kuria marathi na mekurara kuna mundu ekuria ki welfare maundu ma nigetha mate kuruta wira uria kwagirire procurement of election materials tukugura kunya mucia guikiria kura maratathi maga printerwo ku and settlement of legal bills thirikari ni thiaga gathitangwo kana IEBC ni thiaga gathitangwo kuria matwaraga macira igoti-ini magathitanga IEBC no kuri mbeca cia kuriha mawakiri ri cikuma ku ni aratindikirwo muno arero ta twire uhoro wa ciringi bilioni 63 arauga atiriri turonire ithabu riu thutha wa kurora uria aikia kura mekuingiha niguo kuongerereka ya andu mekuongerereka taru githurano kiu kingitwara andu milioni cigana aria meyandikithitie mari milioni 20 kana 22 haya tugikia kura milioni 15 he milioni 5 citaikirie inyanya citaikirie kura nacio ne mahitirie muno andu acio mataikirie kura ungiaga guikia ri no gikaraga guikia kura no ndo mara guthurana ni ndo mara guthura mundu ria muru riu kogo rita riri ni tugukinya makiria mandu milioni 25 etiguo no andu ni mongerereka kogo agakiuga population growth undu ucio ungi ni kogo githurano gia thirari wira wa IEBC nduthiragira hau ni mathia kindu gitagwo evaluation makaiga ni turekire githurano niko turabatara kugothia undu ucio ngimenya ni kugiaga macira na macira maya mathia kuri igoti-ini ri IEBC ni tumagirwo legal bills icio cirio haha mawakiri magia bia githurano gia thira kwi matongaga nundu wa macira riu ri undu ucio ungi ni ati ni mekurora mihaka
ona twarikia 2027 uhoro wigie mihaka ya icigo cia ubunge uguo mukithie githurano ni kiraria mbeca nyingi muno murorage muno ni amurathura ici ti mbeca nini ni mbeca nyingi muno ciringi bilioni 63 guthurana mutigathake na mbia icio ni nyingi na ndio niki githurano gia Kenya kigoro ni tondu ni ndaririkana tukirwo ni twerirwo ni tondu tutihokanite tutihokanite Kenya guti kindu angihoka mukenya no ngimwira maimani matire kindu arenda guka acame aiwe kana nimekire ka gene tondu tari thiko ici njoroge ri andu ngime na thimu githe tiguo ndwandika tu message wa thura u citarwo horo guthira turithura na tatu gwikinya handu thurane na thuranage na thimu wi hari yo yule wina line igiri ikoro ni line imwe no ni gathabari oguo roiga ri ni kwaga kwihokana nikio kina goro maburi mara mangana ndumenya kwina githurano Kenya tariu gike gia 27 kianjiria 22 turikagia githurano umuthi ona gike twathurana 2027 ri August September tuhuruke twambe turikirie ehitithio August October ri twajie gwika kambini cia 2033 thai cigo kia andu mareka cia 32 ona manjirie tene ni haki andu maraiga making pin na gukure Rift Valley tari page 10 ngwire ka undu ni sawa page 10 ri niho turi hau Kamau kuma 2020 kuma mwaka wa 2010 ri andu ingi maratwara ciana private school kuma mwaka wa kuma 2010 andu ingi manjitie gutwara ciana ungithi nginya itura ria kwanyu gicagi uthiurore private schools have grown in numbers as parents lose confidence in quality of learning in public sector nira access githomo na githomo gigakinyirwo ni andu othe ni undu wa nginya mundu atari na uhoti wa kibeca no quality ya githomo kiu nira ina thina o ati aciari aingi na uthiurore ona wike mathabu eyo na rigero mundu urathuthuria mundu ratwara mwana thukuru ya public ni tondu angeta gutwara mwana thukuru ya king ya private koro eno uhoti ndangithomithia kuu kwa muingi taigua tarike ngwire ure handikitwo nigetha ndikero ni ndeto ciakwa ndiraiga kuratuika atiriri over the last 3 decades, there have been significant shift from public to private education as more parents lose confidence in the state's provision of education. Aciari ingi matire na mwihoko na githomo kiria thirikari iraheana thukuru-ini cia muingi na ni undu ucio kuma mwaka wa 2010 magakorwo maratwara ciana ciao thukuru cia andu kiumbe thina wa githomo njoroge kuratuika wambiririo hindi ya Kenyatta 1 muthungu wathie tondu hindi niguo twagiria na githomo gietagwo 7423 A level ndika kwina andu ingi meho mathomire giki andu born 70s early 70s mathomire A level 7423 Kenya moya ingirari agioka akiharagania githomo kiu akirehe giki kia 844 kiria riu kireherire nigetha riu toke giki kia 6333 one 2633 kuratuika ona mbeca iria thirikari ugaga iratwara cukuru ri itiganaga taru guraigwa te thukuru ta national ina arutwo ngirinya thukuru imwe ina arutwo ngirinya ri you expect okay, people will access I don't make access githomo itwo but ciana ngirinya kuheo quality education it is not very possible ati maheo quality naguo tegwa mundu murauga ha kaundu ka kungania you cannot talk about public confidence in schools when oversight is missing thukuru ciroragwo no. You go to a school, you check the visitor's book, and you find that the last time a ministry official was in that school was probably 2 years ago. Ni gutiri nginya guticeragwo nginya ni anene na atongoria githomo. Ni urikana njoroge tugithoma niguo kaga iyo. Ni matura kuu. Education officer. Ina nginya mugetwo faredi ya na ihenya. Aya turi anini netu na nginya ndo ya ngirigaca guka kurora andu migure. Extension officers. Rigo tikoragwo andu acio. No rwarora githomo kiria kirathomithanio kana kurathomithanio we no na thukuru cia private muciani akiragwo gastukia agatengera gathi kuona mwana wake ici ingi nginya mwana nginya tiga uguo no na thukuru cia high school ndungirekwo wone mwana waku na ni muciari ona ure mundu athia ku gatirire kenyone mwana wakwa ati ta imagine muciari kigirio kuona mwana wake thukuru ugakirigwa ka thukuru ari njera no ngirwa maundu mothe ba public ri ni mahitanite Kenya muno kwina maundu maingi nikio ni mahitanire maundu ma thirikari Kenya ni mahitanire there is a decline in public school system na marega kurora ri na ungenda kumenya kundu thirikari tararuta wira uria kwagirire ri private ni ciruta wira wega muno ta njiguaga Rwanda na ndire na evidence ni ndikwirire guthoma ndathomaga research imwe ndikoragwo evidence based ni ati thukuru cia private ni kuhinga irahinga tondu cia public ni ithondeketwo wega exactly no na kuria ni utongoria
Rudia datiriri ona thibitari ungena thibitari cia private igikura ni kuonania thirikari ndiraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire kuko datiriri mundu wothe kuma president nginya MCA mundu wothe muthure na mundu wothe wandĩkĩtwo gwa thirikari ndakanathiĩ thibitari ya private agathiaga thibitari ya public. Yes, nige koyogire ciana thua ndongoria na urikane governor watihirio hanini ũguo agĩthiĩ gwĩkĩrwo karembeko South Africa. Ithinda rĩoho it's documented. Mathimũraga magathiĩ rũraya matigĩthi cia mũingĩ maũndũ ma mũingĩ Kenya mahĩtanire tuthi karatathi namba 17. Nĩ Kenya thina nĩ kĩĩ mbeca iria ihũthĩkaga na development nĩcio nyinyi gũkĩra iria ihũthĩkaga na maũndũ matarĩ na bata. Ũkĩaria ũhoro wa page 17 nĩ honde mbeca iria cikuongererwo counties nĩ nyingĩ mũno. Counties marongererwo ciringi billion 44. That's good. Haya tondu tene ri county maretĩtie billion 465 marero icio itikuoneka mukwamba muheo billion 415 no nĩ igathi ũguo ikiongagĩrĩrwo. So Commission on Revenue Allocation nĩ hetũkĩtie mongererwo billion 44. Kĩũria cioka rĩ nĩ tũcionaga kuma rĩa devolution yokire Kenya njoroge nĩ mĩaka 15 rĩu no ũguo no devolution yona yoka rĩ kama ure na uita na ngwenda na hatiko na tagotetera magavana zire mbeca nyingĩ iria governors maneagwo thia kũrĩha mĩcara nĩ etagwo recurrent expenditure handũ ha tukorwo handũ ha tũgeri gũcaria mbeca nyingĩ ithie maendeleo kana development cirathi kũrĩha recurrent expenditure gũcire mũgakũra kama ũgĩthoro kama milioni 1,900 nĩ cia kũhũthĩra rĩ ndũreke ũrathũkũma ngirigana tiga kwĩrwo heo milioni 1. Ũndũ ũngĩ niĩ ingiuga hakwa ta mũka kama we ĩna ndĩkĩna right yo tondũ nĩ Ngai wandahire thĩ ĩno. County ici nĩ nyingĩ mũno. Punguzeni hizi counties kabisa. Nĩ ngũciria bũrũri wa Kenya nĩ ũrabatara referendum. Tondũ na president yũrĩa gũka ngwe gũkorwo maũndũ ma mekuo rĩ ndĩona mathĩna megũthiĩ na mbere no persist. Tondũ no nginya tũcenjie rĩrĩ ũrĩa maũndũ mekagwo gũkũ bũrũri-inĩ angorwo nĩ kĩndũ ta SHA rĩ ĩthiĩ per county handũ ha gũkoragwo atĩ na SHA na kĩndũ gĩothe gĩa bũrũri mũgima tondũ gĩathũkage gĩa bũrũri mũgima andũ othe nĩ gũthĩna marathĩna no county nĩ korwo na county nĩ iheo rũtha rwa rĩrĩ kĩrĩa ti devolved see the health is devolved. Ti yothe nĩ matigirwo na ĩmwe ĩrĩkũ ya bia tũgĩkoragwo na minister wa health. I call it devolved. Why do you then twakĩdevolvaga kĩ nĩ ndĩgatirĩrĩ no nĩ kĩonda kwĩra no guo raiga ũhoro wa nginya maũndũ ma allocation ma mbeca nĩ marahocoka makahĩtanio na rĩrĩ na kĩndũ ta devolving kĩrĩa functions devolved functions tondũ rĩrĩ aiko kĩndũ nĩ devolved rĩ nĩ kũgĩa na ũguo ũiguaga ta Mũrang'a nĩ kũrĩ nyamũ yao ya Kang'ata kĩai thore Kiambu gũtirĩ na matangi yani gũthiĩ o county ĩkorwo na nyamũ yayo rĩu ĩrĩa ĩkorwo nĩ ya gũ-coordinate. Haya rĩu rĩ nĩ megũkĩrora arĩa makĩrĩ ũtongoria-inĩ rĩrĩa tũkaingĩra nĩ tũgekora na ithuĩ tũkona kwagĩrĩire no counties kwaria ma nĩ nyingĩ mũno. Nĩ ũrĩ wakorwo haha Westlands magavana magĩũka mũcemanio ĩni ona rĩrĩa mokaga State House no wĩtirie nĩ kĩrĩa o mũndũ na nyunyunyunyu ciake ing'ora ũkarigwo andũ 47 o mũndũ na ing'ora no imagine ciothe ikĩrĩra no nyende ũrĩthie Mũrang'a nĩ ta thoko ya no nyende ũrĩthie Mũrang'a wone andũ ngĩmenya governor agĩũka no ũrĩa mũkoragwo mwĩ handũ atĩ materia governor kana nĩ mũcemanio wa governor andũ ngĩmenya Kang'ata akĩingĩra. Atongoria Kenya tũrĩ atongoria aingĩ mũno na aingĩ othe do a lot of nothing. Bũrũri ũyũ atongoria aingĩ ta rĩu MCA nĩ yake andũ anga ngiri cigana MCA makao me 1450 ndirĩ na thĩna nao no magana manana mako nominate wali. Why do you need nominated 800 nominated MCAs for what and for who? Tau ndĩarĩ handũ wona anyway hau kĩanda rĩ Nairobi andũ arĩa mandagia gĩa kũnyua rĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo andũ arĩa maigĩte tũmũtwĩtaga atĩa gũkũ mwega no wĩte kĩrabu kana wine and spirit ona ĩkũu marĩrĩhaga rĩu irabu Nairobi cirĩrĩhagwo kũhĩtũkĩra mtandao. Liquor licensing goes digital ĩretwo Liquor Pay. Survey ĩkĩtwo 2023 rĩu ti rĩu ngũcia nĩciongererekete no Nairobi kũ irabu cigana citarĩtwo ciothe tatwĩre 13 kirafu kĩmwe ngiri 13 na kirafu kĩrĩhaga gatagatĩ na tũraiga kirafu na wine and spirit na marĩhaga gatagatĩ ka ngiri 30 nginya ngiri 100 kũringana na warie no taru last year rĩ ngiri 4,600 no marĩhire aya angĩ ngiri 8 rĩ matirĩhaga tondũ wa kũhũthĩra maratathi fake kana gũkorwo atĩ nĩ marahota kwethindi nĩguo na rĩu nĩ ũndũ ũcio mako nginya nĩ mekwendia njohi njoru tondũ matirĩ na license. Imagine atĩ Nairobi kwĩna irabu kimwe kana hakũnyuĩrwo ngiri 13 mwanyuire biũ andũ. Haya tũthiĩ page 18 na nĩkĩ by the way ngũria rĩ nĩkĩ tugaga tũtirĩ na mbia nĩguo andũ manyuire na ti kũheanwo iheanagwo
mbia cia kũnyua njohi no anga kũheanwo heanagwo aca nĩ kũnyua kũgũra kũgũragwo koguo rĩ tutige kuga twĩna thĩna wa mbeca nĩ ũrĩ wathiĩ Njoroge nĩ ũrĩ wathukũka na bara ĩno ya nĩ niĩ nĩ thiĩte na bypass yothe nĩ ĩkorwo ta gĩcako ũkauma rwaka ũgacoka rwaka nona nĩ nĩ gĩthiũrũrĩ nĩ ũrĩ wathukũka weekend ĩni ĩtwamĩra wĩkoragwo ĩpakĩtwo nja ya inyuĩro koguo mwĩna mbia cia kũnyua aca rĩu thĩna hau nĩho thĩna wa bũrũri ũrĩ mbeca citigĩtwo ga section-inĩ kamwe andũ angĩ mena gũkũ rĩ makaga ũgakora atĩrĩrĩ hena ga section ka andũ ona tũgĩkaya thaa icio na tũngĩgeria kuo gũtirĩ kanyamũ ararigwo nĩ kĩtoro what are you talking about atĩ mũndũ nĩ athiĩ akagũra njohi ya 50 ĩmwe cuba ĩmwe ũguo with a bevy of beauties imagine airigĩrio nĩ ahiki hau na he mũndũ wagĩte 2,000 cia gũtwara mwana cukuru ona igana rĩa kũrĩa hwainĩ matũtirĩranagĩra ke ngai rĩu nikio Kenya rĩ will never take a common ground tugeterere we have a common stand tugeterere gutire bia nĩ kwĩ menacio na kwĩ aingĩ nĩ arĩa matarĩ nikio raigua kwĩna thĩna wa bũrũri ũyũ rĩ mũndũ atua gũtonga ũtongaga ũkarĩkia watu wa gũthĩna ma ngai thĩna ũhuaga mĩrũri kama thĩna nĩ kĩ thĩna nĩ mũru kwĩ ngui tondũ ngui ũngĩmĩra waca nĩ mũini wa inire wĩtagwo kĩhingo ngui ũngĩmĩra waca rĩ nĩ tigaga no thĩna ndũtigaga tarora ũrĩa andũ maratahwo one page cia gũtahwo ngai kama page nona kende matarire ajia page 30 thiĩ page 30 nĩyo yo haya 31 nduga mũtikarehe ici nĩ kimenyithia 31 32 33 34 35 36 37 38 na he ngĩmwe na harĩa icio nĩ page cia andũ maratahwo auctioneers nĩ matangatho ma auctioneers na ndĩracokire kũmaka ona auctioneers rĩ ngathĩti andũ magĩtahwo ona auctioneers rĩ maihũirie indo kwao tondũ ũrataha Kamau Njoroge akaremwo nĩ kũgũra ũrataha wenderie u mbeca ciathire kũ cia bũrũri ithiri ya kwĩra thirikari ya mbere he pending bills period nona mathire maya ĩnamo ma mũingĩ tondũ andũ acio makaga rĩ andũ acio marutaga wĩra wa contract na tender cia thirikari rĩ tondũ nĩ mbeca ciao mahũthĩrĩte rĩ mangĩnengerwo rĩ oka akarĩha mũndũ ũrĩa arakuĩte thimiti wa hardware yake nake mũndũ wa hardware rĩ mũndũ ũramũ supply ĩrĩa akamũrĩha nake mũndũ ũcio warĩhwo rĩ agakorwo nĩ agwake nĩ andĩkĩte andũ erĩ na wakamariha yani mbeca igacoka ikanjia gwĩka atĩa spread kainema atongoria nĩ amĩthemba ĩtiganĩte tondũ hĩndĩ ya Kibaki kwarĩ tũbeca we ona hĩndĩ ya Uhuru rĩ tũrarĩ na tũthendi taigua he mũndũ anjĩra kaũndũ na ndanjĩra ndikamũgweta tondũ ndigũkũgweta nĩ tondũ wa ũtondũ guo ũraiga nĩ ũndũ ũrateithia mũingĩ public schools rĩ ukoraga mwarimu arutwo private school mwarimu athiaga private school gũthomithia rĩngĩ atarĩ araheo marũa ma TSC aheo marũa ma TSC rĩ akandĩkwo public school andĩkwo public school ati akinya nĩ the first thing igaga ndahũmũka tondũ kũrĩa nĩ arateng'eragio mũno athomithie gũkũ rĩ gũkũ gũtirĩ mũndũ ũratindirĩra mathaa marĩa kwenda gũkũ gũtirĩ mũndũ ũramũtindirĩra ndionire handũ na ndikuga nĩ ha na ndikuga no andũ atatũ manyuĩte njohi mũno ndĩroria nĩ ndĩrio nĩ arimũ wa murora ndaigure ndamena njohi wa muroka rĩu ũyũ kweli nĩ ngũne mwana wakwa agathomithie arimũ athukuru ireko cia primary cia mũingĩ handũ ndikuga nĩ hamatikoerwo hatua thaa ici tondũ nĩ tũrarangiria na maranja nĩ megũtiga mĩtugo ĩyo mũthenya parigici mwarimu mũrĩu mũtaro ucoka unengere mwarimu ũcio mwana waku hau na nĩ andũ ethĩtie arimũ akũrũ nĩ andũ ũrona matiagĩrĩirwo gũkorwo mahana ũguo magĩgũkorwo marĩ active handũ agĩthũkũma reke njũrie kĩũria mũndũ wa mĩaka 30 40 mũrĩu mũthenya rĩ reke njũrie kĩũria na gĩkĩ tondũ kũrĩ tũrathiĩ ngathĩti-inĩ ya Standard njũrie Kamau Kenyans tũrĩ hadafu are we disciplined and ndinaiga hadafu ya mĩtugo mĩũru no tũhote kwĩyatha are we disciplined such that no nginya tũrorwo kana tũtingĩhota kwĩyatha can we no tũhote o mũndũ arĩ mũtugo wake tũtĩmũkĩ bũrũri gũtirĩ mũtugo wa bũrũri nĩ mũtugo wa mũndũ kĩũmbe haya nĩguo ndĩroria atĩrĩrĩ nĩ tũrĩ no twĩyathe nĩ na mbeca irarĩo nũ ungumania nĩ wao tondũ rĩrĩ borithi nĩgetha amũkĩre ihaki-rĩ no amũhe
to borithi kana tu 50 he nyingi iraoywo Njoroge githe World Bank ndiraheanite bilioni 30 niguo kuratuika cirathire ku tiga na tu borithi 50 tu ici nyingi ri ciko cithiaga ku kiuria ni riri ni bilioni 3 to itingiganira muhuko ri na itingikuona ona itingiganira pick up ri cigua kuire bia icio kwaga trails no rakuire bia icio nyingi uguo tutikerie tucoke na ngathĩti nigetha thutha ucio thie girigiri Njoroge Paul Waiganjo. Mwaka wa 2026 ni wakuwe wakuigithia mbeca ciaku handu cingiciara ona ihenya. Nyahuru twina broti cia thogora wa 250 deposit ni 50 nayo balance urihe na mieri 6 na ni hamwe na marihi ma title fee. Twina mega open day mweri 7 mweri wa 3 mwaka uyu wa 2026. Oho twina ngondo kundu gugwitwo Juja Farm, Kamakis, Jos Kamala, Nyeri Shaka, Mai Mahio, Murang'a ona matu. Kwa uhoro makeria hura thimo namba 0721 077 077 kana utoshere Jewel Complex Roysambu second floor kurigania na TRM. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Uraiko waku murekia ni Samirwa ni mwago ngamwona ucio pasa akanjira nikia handire guku wadado kuna miago ya kweheja ngoro utari waigua uhonokio winaguo na mwarigu na igua ndukunye guto gwaku kuma mithako ya ngerekano ya gugucanjamura mambia rugeire ahunjia cio ange njogo ciothe goku gicunje ga 10 no uriira story niki itari ndakuhe thai wa ngoro niki utari wahe inyagia mathekania ma gwikira ngoro urugari gukuhorera ni mucorore bitu kana ni muhiki ungira urakwa ikamurukaragia utatoka nie dukana hitukwo ne magegania ma Central Cinema marigo meze gifao nigoda na muonia wendo uri kwatae kwendaga ngai o muthenya wa Jumatatu nginya wa kana thiini wa Inoro TV. Rugano rugutuma urire no theke mwenge wende no mene rugano rwina njatukano tora haro cia kuona ku ungumania wiru guthianira ona mwitakunyo ugodo ni najeteta oyo no kae gatinyiraga gatari gakunye. Don't dare joke with me. Ni kanya kayoire mwaki Haya wa mafefei kana ni wama. I cannot return to poverty. Ona kayoire mataro tondu kwionera no agakire kwirwo itandra na ithui thiini wa Inoro TV. Kamau he kindu kingi nderwo he mundu ambanjuria haria YouTube atiriri arimu matigukena riu nditinega marimu ndagakene marimu akiruta wira wake mathaa maria magirire hwaini angenda guthi kunywa gacohi gake ndahititie angenda guthi kunywa gacai gake ndahititie o kira angenda kuhuthira no mathaa maria me make ma wira ri niki kiratuma muciari arege gutwara mwana thukuru etiguo Kamau na githomo kira ni imwe itagwo atia the education system is the same syllabus kira imwe na niki kiratuma ukona mwana wa private na wa muigana wa public haha ri ukona tiga wa public ukoro ringi genius kana emugi ndangihota gutwarana maundu ma muingi Kenya ri ni mathukanire he ungi wacoka njira most public workers andu ingi maruta wira gwa thirikari aingi na ti othe here we not talking about everyone wara karomenye ni waratemwo are very lazy and arrogant amwe kwaja na magacoka makenda riri go procrastinate ati ungithi kumutwarira kindu thai cia kwiraga wethi goka rucio na ni kindu kingi nikanya mwe gufataraga usainirwo hau na uinuke so some of these things urigagwa arago matugatagira mundu ria mamenya utoikaine ri ni gutinda hau he wabici imwe ndathire na ndigukiuga ni iriku within ndagika 3 ni ndarikirio ria ndendaga na wathikiriria andu marakwira kugutiteithanagio nigetha nyume njehere ndikone
Kwaja ndonirwo na CCTV ucio nikiarenda ndiwona wina mugambo wa ukakuga haha na ni ngemenya atiriri ni ndamenyire niki giatuma ndugatirwo na ihenya uguo ngemenya ni nguikaranga imurira gwitwo gaikaranga hau ngethi gaikarira mifomu ndagerirwo maita mana tondireciria ni hari no magurire tumandathi na sabaci endagio hau tuthi ngathĩti-inĩ ya The Standard ĩrĩa ĩratwĩra atĩrĩrĩ Kamau ĩracokerwo o ũrĩa ngathĩti ya Nation ĩkugĩte kwĩna kĩndũ kĩretwo the grand cover up kũhithĩrĩra andũ arĩa mekĩte naĩ borithi na raia ĩrĩa ĩkĩte naĩ rĩu nĩ yahithĩrĩrwo andũ arĩa maingatithirie Rigathĩ wa Gachagua nĩ mahithĩrĩrwo thigari iria cianoraga na kũhũra andũ kũrĩa Nandi kũrĩa Gĩtengera nĩ mahithĩrĩrwo nĩkĩ tondũ gwatuĩka ũthuthuria wa borithi no wĩkirwo nĩ IPOA IPOA ndĩthuthuragia raia koguo raia ĩrĩa ĩkĩte naĩ rĩ ĩgũthuthurio nũ rĩu nĩ ndona Senator Samson Cherargei rĩu araiga atĩ mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo gũkuithio mũrigo nĩ ũyũ wĩ ngathĩti-inĩ no page ĩno ya mbere wĩtagwo Douglas Kanja tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ Kamau andũ aya nĩ kũhithĩrĩrwo marahithĩrĩrwo na kũhithĩrĩrwo gũkũ nĩ kũratũma mone thĩna Kamau gwa borithi kũratuĩka kwĩ watho unwritten rule kũrĩa gwa borithi ũrĩa ũgiragĩrĩria borithi kũripoti arĩa angĩ meka ũru nona mũthigari angĩka ũru page 4 An unwritten rule within the police service stops officers from reporting errors, misconduct and crimes of their colleagues. Thigari nĩ hithanagĩrĩra nĩ ikabanaga gũkabana no kuo kũhithanĩrĩra he kaũndũ mũhunjia wĩtagwo JJ augĩte nĩ ikabanaga one gũkabana andũ aingĩ mararuta wĩra hamwe rĩ nĩ mekaga atĩa gũkabana ona gũkũ no gũkora mũndũ agĩkaba mutigakinywo kwĩ untouchable nĩ gũkora mũndũ acererwo rĩ nĩ gũkabĩra ũrĩa ũngĩ nĩ ũkwanjagia tabarĩra ũrĩa ũngĩ angĩgakinya rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ Kamau mũtugo mũũru mũno gwa borithi kwĩna andũ mararĩra nĩ ũndũ wa ihoto ciao kwagararwo cries of justice grow louder so are officers emboldened oria akenya marathi na mbere na gũkaya nĩ ũrĩa mahinyĩrĩirio na ihoto ciao kwagararwo noguo borithi marathi na mbere na kũgĩa na rĩrĩ wĩtagwo ũcamba wa gwĩka ũru mũndũ gwĩtwo Suba Churchill nĩ mũteteri wa ihoto cia mũingĩ arauga atĩrĩrĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa gũkanyitwo mũthigari tuone nĩ ohwo nĩguo thigari cigeka atĩ no as long as nĩ marahithanĩrĩra na gũtirĩ ranyitwo gũtirĩ ũndũ ũrekwo no megũthiĩ na mbere na gũtũnyarira na kũgĩa na ũcamba Njoroge karatathi namba 5 gatũtwara gũkũ Gĩkũyũ-inĩ kũrĩa ngathĩti ĩratarĩria ũrĩa President William Ruto arathũkĩrio kura ciake nĩ arunake Agĩkũyũ andũ arĩa ehokete kana andũ arĩa mamwĩraga nĩ ake nĩo maroka kũmũthũkĩria gũkũ Mount Kenya page 5 mareka ũguo na nĩ agwete haha andũ acio maroka makiuga nĩo mararehe maendeleo tareke thome na Gĩthũngũ ũtaũrĩre maitũ nĩgetha aigue ũhoro ũyũ the president's key allies arata ahakuhe a president have also been accused of overshadowing him by taking credit for his work in the central region including roads and markets and other national government projects ati president yathi akathako na mabarabarari mundu ũrĩa ũrakuwa ngumo ĩyo ti president nĩ abunge nĩo marathi makiugaga nĩo makĩte ti president nĩgetha president akagwo even as the electorate continues to accuse him of non-performance na menya marera president ndũrĩ wikaga ũndũ ũcio ũngĩ ndiĩ tũkũmĩta atĩa na Gĩkũyũ arrogance nĩ kwĩhũra gĩthũri nĩ gwĩtĩĩa mwĩtĩo andũ arĩa me mwena wa president Agĩkũyũ mwena mwĩtĩo mũru mũno arrogance igũrũ mũno Njoroge niĩ ndiĩ kana mũndũ agĩa power athiĩ agathomithio arrogance kana nĩ mũtugo wa gwĩtumĩrĩra arrogance yumaga kwa mũndũ agĩa power njiguaga power na mbeca rĩ nĩ irĩ kaũndũ kau ga gũtũma ũngĩenda kũmenya mũndũ wega mũnengere ũnene na mbia rĩu andũ acio nĩ marathũkĩria president tarĩu he mũndũ wĩtagwo Anthony Ikonyana nĩ ngũmũmenya arauga atĩ Ikonya araiga atĩrĩrĩ andũ amwe a president gũkũ Mount Kenya region who are very very unpopular wambĩorikana naguo araiga they are very unpopular appear determined to do the damage for him nita mebangĩte kũmũthũkĩria makĩria they have chosen to rock the boat from within with their rogue behavior matirĩ na mĩtugo mĩega in fact timu ya president ndĩrĩ na discipline they lack discipline
nimekwenda magie na mitugo andore memona wa president na tondu magioka kwariria agikuyu agiko matiaragĩrio na mwĩtĩo na tondu thirikari niyo yamba kwamũkĩra kĩndũ gĩtagwo raw intelligence ri raw intelligence ndikĩrĩa andũ ayayo atiriri magioka gũkũ Mount Kenya ri matigoke gũtũtahĩkĩra na gũtũtahĩkĩra taigua marerwo their pronouncements are often abrasive ikuhũthĩra hinya poorly thought undu tari mwiciria wega thought out and politically careless ndamatie na kihariro gioteti mararia tutututu gutuhuka andu ya president agikuyu aria memona wa president nimukwendwo mugarurire nimuratuma andu more they are robbing President Ruto of political credit and goodwill. Yes. Ona kaundu kega president agire ndige kwendwo na kori kana karamwendithagiriria kuri andu ri gaga kakeherio president arerwo atiriri Njoroge na ndio nikimureheririe kirima giakwa haha tondu ingiathoma ndorete gĩkĩ kĩrĩma president has to decide whether he wants to win back the Mount Kenya vote or continue pleasing politically undisciplined surrogates. President wena maundu meri ukwenda wirehe kĩrĩma direct kana uthii na mbere na kunyamario ni andu aya ureciria ati nio maragũteithia kuria kĩrĩma uke wiwe mwenyewe wirehe guku warie na andu kana aya magũthũkĩrie biũ because they use his meetings in the region to push personal vendetta and sabotage his efforts to reconnect with the community. Ini andu ha magũteithie gucokanĩria na kĩrĩma ri mararehe bara cia ni bara ciao na kwanja wambetere andu maramona tondu niguo twatwero they are very unpopular. Umenye tariu rora aiko kama ndurendwo ri ndingĩgwĩta ũnjarĩrĩrie ona ũngĩgathio thoni-rĩ ona ũngĩthio thoni-rĩ ukore family yo ni mari thina na muthuri uria watuma ri ni ona ni ukurumio muno ni mucenjagia ni ucenjagia nginya no kwaria riu kuratwika surrogate ici ri gatheti acieta surrogate ni gwetha surrogate na gikuyu ni irathukiria president maretwo ni president maroka guthondekera no maroka kumuthukiria biu makiyakaga magitumaga uthuna ari angi makigayukanagia nyumba ici magacoka magathukiria president na ni magwete handu acio andu acio ni agwete aria marathukia uhoro na mararia na githuri na mwĩtĩo mũingĩ muno makionaga ta megũtũra itĩ-inĩ cio mĩndĩ na mĩndĩ tondu tarĩu Ikonya aroria atiriri their grassroots appeal has thinned matingĩiguithia andũ kũrĩa kĩanda rĩu kĩũria rĩ how can leaders who are struggling to maintain their own political relevance be expected to sell the president's agenda effectively? President ũngĩenderio kũrĩ andũ agĩkũũ ũgũteithĩte nĩ mũndũ ũtarendwo hau kianda ri nake former deputy president Rigathi wa Gachagua nĩaracokire kĩrĩma-inĩ mũthenya wa ira nĩguo gatheti yandĩkĩte nĩaracokire nĩararĩ kuo mũthenya wa ira mena atongoria a mũng'ethanĩro arĩa nĩ hamwe na former interior cabinet secretary Fred Matiang'i na arĩa marĩria thirikari nĩ rehia imwe cia ciugo iria mararagia nene mũno na hinya mũingĩ mũno nĩ kuga atĩrĩrĩ thirikari nĩ ĩrahana ta ĩra hotomia kana kuhihinya ihoto cia andu cia kuhoya ihoto cia andu cia ku express na ihoto cia andu cia kwenda kugunika na keki ya bururi kama ureke ngwire no tongo wothe wa bururi it should be enjoyed by all mundu wothe mukenya wothe nagirwo kuria na president Rigathi wa Gachagua nĩ arĩria president tiga kũnjĩta mũkabira ya nĩ ndire mũkabira na nĩ maraiga atiriri bio ndukananjĩta rĩngĩ atĩ ndĩ tribal I'm not tribal na thirikari nĩ mũrerwo atiriri stop playing with the country and listen to the people. Tathikiriria ugu turamwira niguo andu maratwira. Ugu turamwira thirikari that's what the community is telling us. Kuria kwa president arigicirio ni andu meho. Nio mamuheana ndeto. Hena agikuyu mehari ugu mathirukirie president. Achio. Aria twamwira mari makaiga ucio ri. Ni arahura. Ucio ni gutuhura arahura. Ucio ni muhuri wa thirikari ucio akahana atarie. Ni erwo ma by the way. Nyama na turera atongoria maitwo gutirathie wega na toguthie wega ni kurabatara ni guthukanu githoma ni githukanu ni kurabatara kamucemanio kana ihenya ka guthondeka bururi kali page 6 aya yoroge githomo ni githukanu ugima wa mwire ni muthukanu security ni thukanu gutiro ndo wa thirikari mwega urathi na mbere uria kwagirire taru kirora ri what is dominating the news ni maundu maria mari ACK wetima kiuria kira ona ingioria data mo Kenya na mwandiki wa mohorori was it necessary was it really necessary was it necessary kwa jondo cio wa thaya nini kanitha-ini ni na ndithikiri kwina maundu matatu itakaiguana na mundu. There are three places that people should feel safe
One is church. Second one is a hospital. The third one is a school. Mundu uthi ukigeria kuingiria thukuru siasa, kuingiria kanitha siasa na kuingiria ugima wa mwiri thibitari siasa. Ucio ti murata wakwa. Riu thaa ici siasa cio iria maundu-ini macio. Turikia na page 6. Ati kurikia tuguthia thiaga ndoneta hena ndagika cigana ona. Mathaa ni mara. Hena ndagika cigana ona. Nondu wa mweshimiwa. Riu ri na guku rugongo rwa bururi ri ni riaru. Riwa ni riaru muno, ici ni ng'ombe irakua, ni ndakwiraga uria marendia tuburi turendio ciringi 2,000 kana we page ke ni hot page 6 nona ici ni guku ikuite ma guku ni ng'aragu iria kwina ng'araguma na ndirari uhoro wa counties ithano: Mandera, Garissa, Wajir, Marsabit na Isiolo. No atiriri heturia kyo ni mara ni moririo ni Gachagua atiriri mbeca ici mwatumirwo ri mukagate anacio ona nikyo kurero it is paying time ni kahinda kanyu ga kuriha kuhuthira mbeca nyoru kana kurora mathina manyu tondu mutumirwo bilioni 424 counties ya Mandera, Garissa, Wajir na Marsabit na Isiolo mutumirwo 400 ni mungikoretwo mukirora atiriri aria ange magicira horo ria ithu turarwira guku macani na iria na kinakiri ni mogire gwiciria atiriri mugwika atia nigetha mu mitigate against mitino teno yako ndirerirwo ni mundu ati governors na atongoria ana guku rugongo rwa bururi matinukaga maikaraga Nairobi, South B, South C, Karen, Ruda nona guku guo kukiria Rife nikuo maikaraga matinukaga kwao. Ndanakwira ngoro na mathina meri na andu aria makao maraihiririe Nairobi ngaiga atiriri mundu ucio ona athukumaga mbeca nyingi muno na nyamu itaw mileage niguo ngaiga atiriri agithondekerwo kwa ofisi kwa Marsabit arutagire ku agatendaga bunge virtually ri tugo save ginya mbeca nyingi muno nigetha makurie kwao ni kuremwo maremirwo kwenja mai kwao. Rigathi wa Gachagua arari right akiuria ndo aciuria atongoria na guku rugongo ni kuremwo miakio yothe na mbeca iria ciothe itagirirwo ku maremirwo kwenja mai taigwe kamau makurie kwao. The residents of these areas they are finding themselves facing the same challenges they faced before the advent of devolution. Mathina maria mari namo ginya devolution itanoka ri no menamo in fact ona itakuongereka mongereke so koguo angiko devolution ya marehera bia na matirata gucihuthira ri then what will happen mature gukumakayaga na bia ni muraheo guitirirwo haya tuthie page 7 atwajira mahetwo bilioni magana maigana bana ma 24 bilioni magana mana ma 24 guy mbeca icio ciothe kondokomwe magire ukorwo menjete boreholes cia kuhe tondu nyamu icio ri no mairaga itirakua ni undu wa irio ni mai tareke tuthie mwemwe ruha ni ndaigua roho wake mathi ukinyita Mandera county ehetwo bilioni 120 bilioni ndaria billions Wajir ekayo bilioni 100 Garissa ekayo bilioni 81 Marsabit bilioni 77 Isiolo bilioni 46 ciothe igoko gwatura bilioni 424 jeja wako na gutirio na mageja boreholes if they sink boreholes otoragwo kwina aquifer ithu tiragwo mwena ucio ngi wa rugongo wa Turukana ri tondu Marsabit gugituka Mandera thie kana Mandera kwituka Marsabit thi Turukana ri ithu tiragwo ni kuri aquifer ya mai manginywa miaka ginya makiri ya 70 nona mageja mai mauri ma spread kuna mahande mitiri mai mo megutura mari cyclaga tondu mai wega mori no uri cycle duone kai mafurita ta ona Israeli yarutire mai godothi page 7 hego ndiho Israeli yarutire mai ni na haha rugongo hena gathina northeastern nona page 7 ri trero atiriri he arimo marakuire marokite haha uguo no rikane marokite guthurana ithurano cia kupet muthenya wa ni Saturday kwari Saturday gukiga mutino moru muno bathie kiumora kuri yaima igiuka itete mwerekera ikimagutha metereire mucemanio cio mekiuma mucemanio cio mutino cio ekekeire ha ni haha uguo ngucia ni haha riri haha itagwatia haha riri ngara asa haha ita Moi Avenue primary ni ngucia mari hau aya kare town thini ini akiri hau town thini kuriga hende cia mbite kwandikwo social media style ciama no ru area ihoring area uhoro ria wihori ni ati makuite eri na 13 me thifitari no ni ndona haha chair wa TSC Jamlek Muturi ara ni city primary aragura ni mekurihiro ti Moi Avenue ni city primary ndio na hari eri city primary eha riri hare park eta Parklands hau ake area ni hoeri city primary ona ni thiete gwika story ku tene no acio me thifitari ri TSC rauga ni mena cover teachers medical insurance scheme ni mekurihirwo thifitari biru ciothe ni ndihe ni rukwendo maigete ati arimo ni makua othe rugama page 8
arimu ni makua ati arimu ni makua ingi mundu akandika social media no menya ni uramenya arimu ni meguthiete mari ingi ndeke tugetagirira uhoro wakinya uria wagiriire tondu ko break news tikuo gutumaga umenyeke ni uhoro ko ni kuheana uhoro uri wa mapage itire he mundu uyu gwitwo murio wa Museveni ri ekorete na thina General Muhoozi Kainerugaba ekorete na thina arogita andu othe yo he araigite ati America guti ndu ingi mutwara we na ndugite ati kwa gukinyete na Ivasha mundu ni atuhukaga muno na korona katari ugatigirwo riu ni hanyitana korona katari we ni anenehirio muno hoya iyo agituka mundu munene kwa jeshi riu ona kwende ugite ati kwa gukinyete na Ivasha na hende ugite no oke guku rukora ariwa atire thirikari ya America kogerera mundu gwitwo Senator James Risch the ranking member of the Senate Foreign Relations Committee araigire General Muhoozi Kainerugaba has crossed a red line ugo ni kwirate kama ugero na wakira General Muhoozi Kainerugaba mwana wa President Museveni ni wakira mukururo no wakira muhaka ni wakira hari utagire hando waruga haya page 11 nituhutie tuikara page 11 ire andu a mau ri aria marwirire wiyathire ni to marenda nyakeru amarihe shiringi ngenege fiste shiringi trilioni 50 kugerera chairman wa Director General wa Mau Veteran Association etago James Mahuria arauga ati mena members kuma county show the 47 ti andu othe marwirire wiyathi by the way mau matiari Kenya yothe riu gitwa kuri hwengere huo gikuyu Njoroge ni kwari andu angi we mau mari guku gwitu tu mau ti andu ingi acio ngenekerea ino reke nginya hau riu athuri marauga atiriri marihuo elders marenda ciringi trilioni 10 cia kwamba thirikari ya muthungu yambe itikira ati ni yakire maundu moru historical injustices icio 10 ria mbere nengerwo then icio ingi cineo andu makiria ma 185 mau bara mau no yajiririe mwaka uriko yambiririe mwaka wa 1952 against white settlers nyakeru and was suppressed by British colonial authorities twari tuigate hede no aigwa 19 athunguri Njorogeri white settlers ni athungu mokire Highlands ta guku gikuyu-ini Rift Valley kuri ya Kericho ni kuo mekire ati kuria kwa kurimika kuria kurimika mayo kama kiwa migunda yo mugiku akirakara niho ngathiti ruga bara yambiririe 1952 na ni mahurirwo muno ginya heru boru netwo ni maranga wa gatonye hindi athungu mahuritwo muno na guku na nyuki mambatithitio muno handu gaga the stability of the Kenyan government has been destroyed by the Mau terror. Nedirikanaga muthogo ndatwendagira thie page 16 city primary ri iharia victory ona haria victory kare ya victory haya thie page 16 tothi ndatuthiete ihenya hena ndona twina victory heskuru hakiri ginya jamhuri hakiri ginya riri ona ito jamhuri jamu ikire area yo haya nona jamhuri ere Muru Road Jamhuri High School eti haria akire haya jire no menya ritene yari round about yemwe ruwa shoko na gushoko no no gukatoroka haria KICD haria oroka ta akire hau city primary kire hau haya igwa nona 16 ile page 16 ile no rikana hejo hito munathi munazi tota murati na gwito munazi hede yataragwo taririri tari illicit brew na nyuagwo muno kuria gichwa-ini riu njohi ino ri county assembly ya Kilifi ni aikirie kura na ikiuga njohi ru ni legal na gitikirio riu ni maramenywa pio riu ranyuo wega itheru netari na giko which I think is a good thing handu hakunyuro na kuwe hithitwo ri riu ranyuo no gutie njohi njega niguo gutire no ru handu hakunyuo ina giko guo kuonekaga ri ni kiria ni ti wega ikunywa na gikori niguo kungirehe thina niguo ndenda turikiria hau tondu riri Kamau mathaa ni mathiu muno ninge twamukire mweshimi wa Martha mubunge wa Girigiri okay nigetha andu Girigiri mukimuria ciuria Morgan wa Fageni aranjira area yo ri icukuru ithatu City Primary Jamhuri High na Parklands Dr. Libiero
erio ecukuru ithatu Anthony Muriuki wa Gathigia kuma Karati ni arauga mutiere atongoria power is temporary nimegũkũigua kama beno ya uthamaki ni ya ihinda nimegũkũigua nimegũkũigua Njoroge will they listen nikia mwaka ũyũ ũngĩ nikia mwaka ũyũ ũngĩ he mũndũ ranjĩra good morning Kamau neno ni number serious many Kenyans are struggling with depression some turn to alcohol because it is cheap and easy to get but it only makes things worse ũngĩkona thĩna wa meciria wĩciria atĩ thĩna ũcio ũkũninwo nĩ njohi nĩ thĩna ũreyongerera njohi ndĩrĩ thĩna ĩngĩnina wa meciria njohi ndĩrĩ thĩna ĩninaga nĩ kuongerera yongagĩra thĩna no ũyũ ũguo Njoroge nĩ mũndũ watũma message njohi ndĩrĩ yaka na ndĩatũraga mĩhaka rĩu kĩũria kĩngĩ kĩagĩrĩire kũũrio rĩ kĩũrio na nĩguo Mrs. Kariuki aranjũria kũrĩa kĩraraponi rĩ who are the Mau survivors rĩu gũkũndira maino no ithuĩ akĩrĩ ithuĩ ciana cia Mau Njoroge tarĩ guka witũ akĩhũrirwo mũno andũ aingĩ ũngĩmoria harĩa ngirigana rĩa 85 atoro ngirigana rĩa 85 magire kũrĩhwo 50 trillion kana ikarĩho kana tikũrĩhwo is another story ũngĩũria andũ aingĩ magĩkwĩra niĩ baba kana guka kana niĩ ndatigirwo ndirĩ ndorio nginya rĩtwa rĩakwa niĩ guka nĩ unirwo rĩa mũkũmũkũmũ na ciauma no nginya neo kĩndũ mũndũ wothe njiarwa kana nĩ guka wanyu arĩ wa Mau baba wanyu mamu wanyu mũndũ wanyu ona nĩkũ hakarito hago cigae tiguo tondũ mathaa makwa nĩ mathira rĩ reke tũtigwo na back page ya ngathĩti ya The Standard nĩ ũndũ wa macambiki ma Arsenal marĩ na weekend njega na irarĩ wiki njega kũrĩo cambiki wote wa Arsenal geithĩkai nĩ tũgũcokereria na mũndũ wĩtagwo gũtigĩrwo mbica wone ũrĩa hahana na kana mbica ĩrĩa ĩkĩrĩtwo ya andũ acio marĩ atatũ acio nĩ athaki a Arsenal magĩkena thutha wa kũhota timu ya Leeds United mũthenya wa Saturday. Reke ndĩkĩrie hau nĩgetha niĩ ngũkorwo na mũndũ wĩtagwo Jerry Kibarabara tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wa mũciĩ na tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wa gũtigwo na mĩtugo mĩega kana ũhoro wa gũthingata mĩtugo mĩega rĩrĩa andũ marĩ kĩhiko-inĩ nĩyo njĩra ĩrĩa andũ magĩtigwo nayo. Mbica ũrona hau nĩ ya Gabriel Hincape na mũndũ ũgwĩtwo Madueke nĩyo athaki acio nĩ ya timu ya Arsenal na hau kando nĩwona Shesko yarateithire Manchester United kuhota timu ya Fulham. Reke tũrĩkĩrie hau Kamau ndĩmutige na mheshimiwa wa Girigiri atirĩ ũndũ ũngĩthengia mũno asante akĩathiĩ Girigiri. Uragia ira twarĩ na andũ a Fahari Homes na maranjĩra ngũre